Hali twara kwa njitagwo Beatrice Wangari Njama gwitũ nĩ gũkũ Olkarau na ndutaga wĩra ũyũ wa beads. Guoko gũkũ gũkinyĩte hau ũrona na nĩ kũndeithagia kũnyita, rĩu gũkũ nĩ kũndeithagia kũnyita kĩndũ o gĩothe. Rĩu nĩ njũkaga ngoka ngakanyita ũguo, rĩu ndakanyita ũguo okorwo nĩ kĩondo ndĩratuma na magego, onamo magego nĩ magego maguo naguo nĩ guoko kũngĩ. Ndonire accident 2001 mweri wa 11 date 9 nĩrĩo ndonire accident ngĩtinio guoko. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Homa Bay, ndakoragwo mwana biashara. Rĩu gwatinio ngĩrigwo nĩ atĩa ingĩka, no nĩ ndatuĩkire discouraged mũno tondũ ndiaciarĩtwo ũguo na ndiamenyerete gũkorwo na ũremavu. No rĩu katika ũhoro ũyũ wa waremavu rĩ, nĩ ta club, mũndũ o wothe no aingĩre kũndũ kũu. Rĩu rĩrĩa ndatinirio guoko nĩ ndaiguaga na ndahoyaga nginya ingĩenda gũkua rĩu tondũ ndonaga ta ndakinya mũico wakwa. Hĩndĩ ĩyo mzee ndakĩrĩ wĩra arĩ o mũhacũra tu. Rĩu ngĩona nĩ wega onani ndĩrutĩre ndige kwĩira. Mũthenya ũmwe nĩ ndathire Naikuru ngĩona tũnyamũ ta tũtũ, mũtumia agĩtuma akĩrugaga irio tũnyamũ ta tũtũ, ngĩigua ndatwenda na ngĩanjia kũmũria ciũria. Ndambire ngĩikara thĩ hau ngĩgũra gacai. Ndagũrire gacai ngĩanjia kũmũria kana no nyone tũindo tũu twake, akĩnjĩra ĩ. In fact ndambirie kũigua ndĩna interest na wĩra ũyũ. Rĩrĩa ndatuonangire ũguo rĩ, akĩnjũria we no ũhote gũtuma, ngĩmwĩra na kũringana ũrĩa Ngai abangĩte mũtũrĩre wakwa ĩ, angĩkorwo no ũhote niĩ no nyende gũtuma tũindo tũrĩkũ. Tũindo tũu rĩu ngĩtwĩrorangĩra ngĩcoka ngĩinũka. Ũndũ ũcio ngĩigua nĩ waingĩra ngoro-inĩ yakwa. Ngĩra my sister warĩ Kiambu angũrĩre tũ beads, ngĩmũtũmĩra ciringi 200, ngĩmũtũmĩra 200, akĩngũrĩra tũ packet tũtũ twĩrĩ twa beads tofauti. Ndatumire tũbeti twĩrĩ na ngiuma gwitũ ngĩra andũ nĩ ndĩrendia tũbeti na ngĩgũrĩrwo kamwe 400. Ngĩkena ngiuga rĩu nĩ ndona wĩra, ngĩendia 400 kamwe ta gaka ũguo. Hĩndĩ ĩyo beads itiamenyekete gũkũ Olkarau, ngĩendia 400. Ngĩigua ndakena. Then kau kangĩ ngĩendia 300. Ndona rĩu ndĩna 700. Ngĩtũmĩra my sister ngĩmwĩra nĩ ndendia, ngũrĩra tũngĩ rĩu ona ũngũrĩre tũ beads tũingĩ. Rĩu akĩngũrĩra tũ beads twa 700. Tũthimagwo ũngĩenda gũthima yani tũbarara atĩ tũkara tũingĩ. Agĩthiĩ agĩthimĩrwo akĩndũmĩra. Rĩu andũmĩra rĩ, wĩra wakwa wambirie hau. Ngĩambia gũtumagĩra andũ ciondo, ngĩanjia nĩ ũmenyo o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtuma noguo ũragĩa na experience. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩa na experience rĩu. Na harĩa ndarigagwo rĩ, nĩ ndathiaga rĩu ngĩambia kũhota gũthiĩ Nairobi. My sister akandwara kũrĩa gwĩtagwo atĩa, kũrĩa rũgongo kwendagio indo ta ici, Kariakoo. Akandwara Kariakoo tũgathiĩ tũkona maũndũ maingĩ, indo ciondo nyingĩ na tũkagũra tũngĩ tũtume. Ngoretwo ngĩcituma. Nĩ ndarĩ wa mbere gũkũ Karau. Rĩu nĩ ngoretwo ngĩbundithia nginya youth. Nĩ hĩndĩ ndĩroetwo nĩ TechnoServe ngonia youth aya nini ũhoro wa skill gũtuma indo ta ici, gũtuma key holders na gũthondeka indo kuma ta rĩu okorwo nĩ ta rĩu nona ta ici nĩ hĩa cia ng'ombe. Ũgacikumutha ũgacoka ũgetha tũ stick ũgastick na ũgetha kĩrĩa ka handle kĩrĩa ga key holder, rĩu gagatuĩka key holder kega. Rĩu tũkĩambia rĩu ngĩgĩa na skill gĩyo. Nĩ rehema tu. Nĩ tha cia Ngai tondũ ti kwĩrutanĩria kana hinya wakwa tondũ ndiarĩ na hinya. In fact wĩra ũyũ nĩguo ũciarĩte nguo ici. Wĩra ũyũ nderete ciana ciakwa, ndakwĩra ndĩna twahĩ twĩrĩ, mangorete wĩra-inĩ ũyũ. Onao nĩ moĩ gũtuma, ũngĩkomakora nĩ moĩ gũtuma onao. Nĩ wega gũbundithagia nginya ciana citũ wĩra ũrĩa tũraruta. Tondũ rĩngĩ no ũkorwo ũtarĩ na hinya. Na then no magũteithie kũruta wĩra ũcio. Rĩu ngoretwo ũguo. To nginya ũkorwo na moko merĩ tondũ ũtarĩ ndũrĩ. Na no ũhote wĩna hakiri njega rĩ, tondũ nĩ Ngai nĩ ahete meciria mega. Hakiri ikĩrĩte hinya. Nĩ tuge ũgĩ ũkĩrĩte hinya nĩguo Mũgĩkũyũ augire.